thiini muno mwirore wa Steve arauga kwa muno ngeithiria John wa Wangari na band yake mwirore wa Steve onake thiini nyuike King'ara wa Wanjiru na Maina Muiruri thiini muno nigukwirite ntugukorwo tugiethana na muhotani kuria gwa star 466 hash andu ndakwira maranengererio indo kunengererio bonus iragwa kugwa ngiri 33 yes na ithaa riri by the he mundu kuinuka na ciringi 300 koguo guthuka hari hashtag 466 hash ucagure ka box kamwe ukorwo wi besha-ini ketune no we mathira kindu nyethane na umwe waho tani o githomaga message mwena ucio Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo ni ndakuona mundu gwitwo Peter wa Naivasha na mundu gwitwo MC Igithombo Thina Anthony Jenga yes mutani aretwo Gerard Mugo ketuigwe hotana cigana ni umwe wa aria maguthuka hari hashtag 466 hash acagura ka box kamwe akorwo ebesha-ini Gerard Paulo kwero atia my brother utina uru yes githia Wangari hau ndakuhura kuma gwa Kameme Wangari no ageithio na ithika muno Gerard ngau he mitambo-ini ndio mitambo-ini pio bukare ndiaga guthikiririo muthenya tondu nimenyaga mbeca no ndicigie uri amenyithio wewe umwe wa guthuka hari hashtag 466 hash ni guthukite ho maita maiganona ya mwisho kujagurie box namba ithatu ni oria ngugite namba ithatu namba inya athakira hau namba ithatu ni gikima thiini 134,000 we kiora igweka ina mayugo Saturday yaku ni yagirira yagirite muno pio congratulations thank you asante sana na mbeca icio igiguteithie kiugo no undu muhuthu nikiaroka ugite ngeithiria Wangari hau ekumenya maundu mari ona M-Pesa-ini ndakwira ndagiririkana John ina guku na ni hatigara ingi eni mandu marabatara gwika ngiri 300 ci hau citeire mundu icio ni ciathie 134 uga 134 icio ni ciathie na no undu muhuthu kuguthuka hari hashtag 466 hash ucagure ka box kamwe tuke tukunengererie mbeca guku ni gwa Kameme kayu kamwe ingi na by the ithaa riri ngitugicoka tuwe thimu cigana ona cia request yeni aya muthenya wa Sunday Kameme kayu kamwe tukuihuragira itaha ria muoyo Lucy Wakoje sitarudi kuwa vile itaha ria muoyo andu makahonoka andu magetekia Ngai uyu ogotiri we wa kirathimo we wa mwanya aratura tuime hamwe na tururumie mwihoko itaha ria muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 ni kaba utwarithie ngari kahora uthekagirerwo ni gucererwo handu hotengerie ngari uriragirwo wonete mutino thie o kahora ni ugukinya gucererwo tigutira guku Petans tukufundithagia ubaciriri barabara-ini patience na discipline o ati we na aria ukuite matire na wasiwasi ukana Ikuru Naivasha Girigiri Nyahururu Olkalao Narok Eldoret na Kitare thimu ni 0705050504 na Facebook ni Petans Driving School Kenya Petans Driving School tu na kujali ni thaa mugwanja na ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni Kiambu County Government kuringana na gatiba thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi na nyiti itemi marehe maoni mao megie the upcoming Thika Industrial Smart City kere tariki 9 mweri uturi ni Fountainbrook Gardens and Resort professionals civil societies CBOs resident association universities na higher learning students leaders marehe maoni mao kwabiria thaa 4 rucini
Yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ getwo Mr. P. Nateweko. Sokera. Degoko. Ugetwo. Wangari wa Macharia. Uma off mic. Tiga thimu ni teke teke. Kuya thimu tirogano ruingi. Thimu request. Haya, twende kazi. Hello Kameme. Hello. Yes. Hello. Hello Kameme. Berate agare. Gutire na uru gurathika. Gurathika na uru. Kumena wathika wakigwa ho ni goko kwa matara sako. Neguo kwa ndarebo tuguthakire ruriku. Reba ni kwenda rumora gospel ai. Ini agera no mwana ro koroniro wa mundu gwitwo rumora gospel ta ngai uyu turenda. Asante gurawathika. Hello Kameme. Paulo. Yes. Ya enemy of Satan. Tho ya ngoma kwero tio wega ta wega. Wega ta wega die kauru de abukibura wa ngoma thira geithia wa ngari hau. No ageithio. Ndageithika muno. Tumuthikĩria wega muno na njamba gutocowele hake amarigai. Wechirwa wata muno. Rwĩmbo rĩ. Yes. Rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Maina rĩ, eta Maina kakoma kandi Maina kakoma. Nĩko kau. Kakoma. Akija, olebere ndio sawa. Ndio na uru. Asante. Hello Kameme. Hake amariga. Hello. Hello Kameme. Uno arunyita. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Ocio guka muruthi wa Nyeri. Nyeri kwero atia? Nyeri goko kwagirite no kariona karuhuho kahehwe. No uramakandaniria. Wega ta wega madani mararia na andu mawega wega. Yes. Leu na ruwa rwĩmbo rĩ. Tutikore ro mwero madadisani. Ni. Aya sawa. Hello Kameme. Hello. Yes. Paulo. Kwero atia? Wega ti uhoro. Wega muno. Njitagwo Kiairo ti muthuri uria tumagira andu nguo cio hiki Saturday utuku. Uhiki wa Saturday. Ni wakare. No ageithio. Nageithika muno. Rwa mundu gwitwo muthuri uyu rwetagwo atiriri. Sai wa 14. Rwa Musaimo. Ni rwa Musaimo mutige na ihinda riega andu aitu. Asante. Hello Kameme. Hello. Wana beri fao. Gutire na kauru munene. Agiriri wa ngari hau. Ndageithika muno. Ni George Gitonga wa chap barakara ne. Chap. Rwĩmbo kwenda rũrĩkũ? Rwĩmbo ta njĩra rũmwe rwa Wainaina wa Kĩendege. Kabisa. Hello Kameme. Wauro. Kũhana atĩa my brother? Gũtirĩ na kauru my brother. Kĩu gĩcoke kĩmũndũ kĩa nduthi kuma gũkũ Kĩrĩnyaga Gathaka. Gero atĩa kĩmũndũ kĩa nduthi? Kĩmũndũ kĩa nduthi gĩtĩra kauru. Gũkũ kwĩra Kameme ona tũtibatara kũgucia ĩrio. Asanta. Rĩu rwĩmbo rwendete ũhũrĩre tuigwe na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta tigane mwathani ingire kuthira tigane mwathani utwendete biũ ndĩtũkwendete mũno Paulo Ngai amũrathime no geithie wa Ngai mwana maitũ hau. Asante kĩmũndũ kĩa nduthi. Icio ndiĩ kana John nĩ egũithĩria. Hello Kameme. Paulo gũkĩhana atĩa? Gũtirĩ na kauru. Ũkĩngeithĩria wa Ngai hau. Wangari ageithika muno. Nĩ mamu moigwe kamwĩthayo biũ ũcio nĩ mũhĩndĩ mũirũ ndĩ haha irĩngi. Yes. Utigithakire ro ithaka wa Jeni mwana ni ekomoca. Kabisa. Asante. Hello Kameme. Nena ko. Tuthakĩiria. Tambe tuthake icio metia. Kundira menya ũrĩa gwathiĩ. Atoleke Johnny. Mother Edson. Johnny nana igũiria metia. Keto igũrũ wa mũico. Hello Kameme. Hello. Hello. Yes. Paulo. Wana atĩa? Ũtina kauru. Tũnjeithĩria Ngai hau. Ndageithĩka mũno. Ona ũgeithie kaitu kau wa gwitũ Stacy ga kuma gwitũ Mathĩra. Ndageithĩka mũno. Na niĩ njĩtagwo George kuma Ngorano ĩ. Ndingĩra gũthakĩrwo verified. Verified. Haya, ketorore.
nyĩmbo icio nĩ nyingĩ kũigana yo nĩ gwĩciria list wĩ nayo iria tũgũthaka iria ũkũhota iria cikũremerera rĩ ona Saturday rĩngĩ no mũthenya kana atĩa aya twende kazi na uririkana kuguthũka harĩ #466# tukiinĩkĩrĩria ithanda kwĩra he mũndũ kũinũka na ciringi 300 tokorwo nĩwe cietereire bonus kũrĩa ndĩona andũ no kũnengererio maranengererio na hotani ningĩ by the way wa Ngari kwenda maraikio guo makahotana 5,000 10,000 50 igana koguo changamka thie harĩ #466# ucagũre gathandũkũ kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ mũndũ gwĩtwo John twende kazi onake mundu mugo eraguragira na ningi muthururi ethiurugaga ino theti ya mundu no ni ya Ngai ino theti ya mundu no ni ya Ngai waturumaga muno saitikoroga-ini hindi iria warutaga nduka-ini ya thoguo watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda wake ũtondeke gwaku twĩkandase moko wate ũtondeke gwaku twĩkandase moko kaĩ gwathire atĩa baba wanyu nĩkuirio kĩharia ndukawe kaĩ waheirwo gĩthũri nawe ũkĩrĩa kĩini ngĩina karembo gaka gagũkũhe pore njoke ngũririkanie ndĩnĩ ya Ngai njoke ngũririkanie ndĩnĩ ya Ngai nona kwĩraga kaingĩ woniwe njacĩ na ngacoka ngakwĩra onaga no wage kaĩ gũikarire atĩa tondũ warĩra naguo mũgũnda wanyu wĩigua ngengere naguo mũgũnda wanyu wĩigua ngengere pole sana nĩũkwendio mũgũnda gwĩciria nĩũmenyete kũmatha ti hinya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku tũirĩtu twa cukuru twokaga nduka-inĩ mĩgate mĩthiguiti maguta manjuĩrĩ kũruta ti gũcokia rĩu nĩũmenyete gwĩciria nĩũmenyete kũmatha ti hinya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku tũirĩtu twa cukuru twokaga nduka-inĩ mĩgate mĩthiguiti maguta manjuĩrĩ kũruta ti gũcokia rĩu nĩũmenyete nĩũmenyete ũgekĩra rwariĩ Mr. Mogua Wanjige ũrĩ wa Embakasi Wanjige wa Wangari Wanjige ũmwe Kamasiri Kamau witũ Baba Job thikĩrĩria-inĩ ndĩmwĩre Kenya ya rĩu ti rĩrĩa rĩaga tene ũtũũro na morĩo rĩu thikũ ici nĩ mũritũ mũno indo cikĩgĩa goro ikeno ikĩgĩa goro uchumi nĩ mũritũ
uchumi nĩ mũritũ. Waigua ngiuga maica mũriũ nĩ maritũ, rĩrĩ ti rĩrĩa mũndũ yayagĩrwo nĩ ithe kũrendwo mũndũ kũruta wĩra ũgathũkũma ciaku karendi kega kega kanyama ga gũcinwo no nginya ũkorwo na kahiũ, no nginya ũkorwo na kahiũ, no nginya ũkorwo na mbeca thikũ tũrĩ eni. Thikũ ici gũtirĩ mwanake na mũthuri, andũ othe rĩu maigananirio nĩ mbeca. We mwanake wona waga mbeca kanyũmba kega kega ũkonage mbica-inĩ, mũbuto mwega mwega onage na wanjini, kĩratũ kĩega kĩega ũkenage na waitiki, ũkenage na waitiki. Mathiĩ ma sekondarĩ kairĩtu gathaka, ona mũthigiti-inĩ kairĩtu gathaka, watĩria mũno nĩ kamũnene wa kanitha yao, wa itũra rĩakwa, wa gĩcagi gĩakwa, wa gĩcagi gĩakwa. Ruta wĩra we. Airĩtu ndĩmwĩre ma nĩ inyuĩ mũratigia, ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ inyuĩ mũratigia. Rĩrĩa mũirĩtu eumba wega akuo gaciboni, iratũ cia spoti na mũbuto wa njini, mũkagũgũgia nake anake magate mbaũ, anake magate mbaũ. Mwanake onete mũirĩtu ehumbĩte wega, kamuhandi maya na kambia gũita rũta, onaga na mana mũraika kana icungwa riũa-inĩ kana ũkĩ wa njore kana iria cia kĩnandũ, kana iria cia kĩnandũ. Nĩ kwagĩra ĩgũthakara biũ. Rĩa mũndũ kĩarirwo gĩtimũhĩtũkaga, ningĩ irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati, kairĩtu gaka nĩko ngũikia ingĩrĩa thirĩa Ngai, cimũke igĩrĩ igĩrĩ cirekeire thabina, cirekeire thabina. Nĩko ngũkiaga gaka nĩko ngũikia ndwaino inũkĩrie maitũ wa Ngarĩ etĩage nako. Sikia wanaroeko hapo hapo. Koleta mama, koleta mama, koleta mama. Ah. Ya wanarwengo. Ucio getwo John wa Ngarĩ. Naririkana ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra he mũndũ kũinũka na ciringi 300. Changamka. Kore kwa *466# ucagure ka box kamwe tuke tukunegereria bia gatwambe tũrĩhe biro igĩrĩ tũcokererie Kameme Classifieds. Kũringana na gatiba, mawatho na mũtaratara, bunge ya Kiambu nĩreti mũingĩ na anyiti itemi marehe mawoni mao megiĩ Kiambu County Valuation and Rating Bill 2024. Mawoni maku no wandĩke kũrĩ Clark County Assembly of Kiambu, PO Box 149200900 Kiambu, urehe na moko kana wandĩke kũrĩ email info@kiambuassembly.go.ke na makinye mbere ya kerĩ tarĩki 16 mweri ũtũrĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Oho mawoni no marehe mbere ya komiti ya Planning and Urbanization kana tarĩki 18 mweri ũtũrĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Kopi ya bill ĩno no ũmĩamũkĩre kuma wabici ya Clark kana download kuma website www.kiambuassembly.go.ke. Kameme Classified. Kameme. Ndakwendete ngeminĩra ndia, nĩndakwendete John nayo kamenya, no nĩtua ndatuĩte kũna ndigatiga kũhandai tamerithĩtie ndagi wendo nĩ ũriru na nĩma nĩ wathire
nĩ wathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka ũgĩgĩthiĩ kwĩraga nongo ikiembia ũkĩinia mũtwe kĩga ndwendaga ihiko no niĩ ndakũrora na maitho mwĩrĩ ngakona na ngamenya atĩ kũna wĩ mũgwari na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka Aiya Konaka Yenda kwĩraga nongo ikiendia ũkĩinia mũtwe kĩga ndwendaga ihiko no niĩ ndakũrora na maitho mwĩrĩ ngakona na ngamenya atĩ kũna wĩ mũgwari na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka kuoneka Evelyn ndatigirwo ũguo ũrahũrĩire thimũ Amerika ũranjĩra atĩ kũna ndĩũmĩrĩrie no nĩtua ndatuĩte kũna ndigatiga kwa Ndai ndamerithĩtie Johni wendo nĩ ũrirũ na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka na nĩma nĩ wathire na kamũthũngũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka Sha Iga borithi nĩkĩ mwanake ũyũ na nĩ wĩcima nĩ ũkũrĩra ũrĩikagara mwara-inĩ wathura kuĩ na nĩ wĩ nĩ ũkura magigi woi njorota na karande na kona gũkorota wanuma na kayũ na ndĩ na koke gakũrĩ gaku nĩmĩthiĩ niĩ ndikũnyitĩra Ngai mũroi niĩ no ndĩmũturĩrie marua kũnekanĩre Aiya wewe Ngũrĩire na thithuthi ndũrĩrũ bao ĩrandũ tene nĩ warũmirwo nĩ kagunyũ tiriri nĩ ironeka harĩ we na arĩ mũkaguo ona kĩndũ atigĩtie no kanua wũikaingĩ Njorota na karande na kona gũkorota wanuma na kayũ na ndĩ na koke gakũrĩ gaku nĩmendũ niĩ ndikũnyitĩra Ngai mũroi niĩ no ndĩmũturĩrie marua kũnekanĩre Adhanito Saya Adhaningash Ningũgũrai Yesu inagua nĩ mũgũnda kwanyu wenjire Ithiĩ atunyire mũtumia ũrĩa wakwĩgĩte tiga kũnginyanie nginyokia ndirĩ mwega Njorota na karande na kona gũkorota wanuma na kayũ na ndĩ na koke gakũrĩ gaku nĩmendĩ niĩ ndikũnyitĩra Ngai mũroi niĩ no ndĩmũturĩrie marua kũnekanĩre Tigana na niwe Kana ithonge
mathina anyitiro gicopuri buti ndukae nogicokio na ndege ya mbere iria yari raini tiga kunginyanie nginyokia ndiri mwega anjorota na karande na kona gukorota anuma na kayo na ndi na koke gakuriga nemeni ni konyitira ngai morore yina ndi muturire maru akonekanire Wagarwa masharia Ingia ikura Star 466 hash Egwatire Chiriki kiri magana matatu Wenda ujire no guteka wakwa Ena maito gwenyere ni mora nyenda Maito gwara hende tana thimo ndiranyita Bare araria githungu na cengi ndiranyita Ikia ikura nguoyo ria gucinda Ikia ikura nguoyo ria gucinda Aya Stacy na Wangari Wikie kura Kisemania nawe mwena mami wanyu Yusikaga ni kurigwo guthekia u Tageithania nawe wakio ingi igwa ndakiga Tageithania na mami wanyu gaisi ageji Ikia ikura guoyo ria gucinda Ikia ikura guoyo ria gucinda Yejidire ithere we Wewe musiare hatari kaja Uthaka wakuana tawanderira Kathithi kunyoroka ni uri tumiario twega Uturaga ukenete nginya gatoma ngwende Ikia ikura nguoyo ria gucinda Ikia ikura nguoyo ria gucinda Eta githurano Eni Wanyu nyendaga te kuhitha Ona kiruga inago turembo twakwa Ndiriga kumukora me andu kanitha-ini Ugitendereco na keina gioka pusi Ikia ikura nguoyo ria gucinda Ikia ikura nguoyo ria gucinda Eni No akĩigua Ndingĩcindana na Gen Z Umeogopa Megwĩtigĩra Wetigĩra Mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ririkana studio live kũrĩa gwa Facebook na harĩa star 466 hash mbeca itirĩ irathira star 466 hash ndakwĩra we tũkĩinĩkĩria wata gũkorwo nĩ gũkũinũka na ciringi 300 kana bonus ya ciringi 30 andũ no bonus maranyugutĩrwo kũnyugutĩrwo we nawe wĩikarĩte hau reke Saturday yaku ikwagĩrĩre nĩ ũndũ wa kũguthũka harĩ ha star 466 hash na kuoya ka box kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi. Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. O muthenya wa Sunday Kameme Classifieds Kentank nĩ itagi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itagi namba ĩmwe. Itagi rĩa Kentank
na rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-670977. Kameme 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 Kayo Kamoinge Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Nĩtwacokereria mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩgo ndagũkwĩra tigande wangano nyũmũ kwa huko ingĩthirĩte nĩ mami. Cistono ĩ mũndũ wanja tigana na ciondo cio ĩtiga kuga nĩ niĩ mũrukira tu. Korwo Ngai arĩ mũrũ wa nyina, korwo Ngai arĩ mwarĩ wa nyina, agĩũĩ harĩa akomaga ũndũ angĩthiĩ kũmũa kaingĩ tũrandĩka nda yake ya moko. Johnny wa Wangari na solo guitar. Ariari nĩakinyĩte cira witũ ndũngĩtuĩka na Jesũ angĩũka rĩa kerĩ na gĩtua. Mĩtugo na mathara na mathĩna citukaine ona kaba gũkĩrĩ one gitĩ. Korwo Ngai arĩ mũrũ wa nyina, korwo Ngai arĩ mwarĩ wa nyina, agĩũĩ harĩa akomaga ũndũ angĩthiĩ kũmũa kaingĩ tũrandĩka nda yake ya moko. Mami Seya Mami nĩndigagwo nyũmba ũyũ agathiĩ na karara nduge na ngimendare mone akwa. Ndoria ngero nĩ wĩra na nĩguo gĩtũtongetie rĩretha tongo ciongaga mami. Korwo Ngai arĩ mũrũ wa nyina, korwo Ngai arĩ mwarĩ wa nyina, agĩũĩ harĩa akomaga ũndũ angĩthiĩ kũmũa kaingĩ tũrandĩka nda yake ya moko. Wambo kiganja sana. Iraga kanina mweri mena kamona kawira sakangero natũmĩtwo wĩra nja. Ona ndoni maroiga no Ngai ikorogwo kũgoma mĩkira ici ciume nene. Korwo Ngai arĩ mũrũ wa nyina, korwo Ngai arĩ mwarĩ wa nyina, agĩũĩ harĩa akomaga ũndũ angĩthiĩ kũmũa kaingĩ tũrandĩka nda yake ya moko. Seya Seya Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Asante sana. Na wewe urenda sikiza tune tumande mo N kuri 23175 na gutumani free dori kinde urarego na watumani gutumira ndumiriri kuma gwa Safaricom ina ade tumakiria tumande mo N kuri 23175 na gutumani free dori kinde urarego. Yes, 23175 na gutumani free na horirikanire ndugetikire guikara tarikanya mu muhuko. Oh yes, hari star 466 hash star 466 hash kono kwado marane ngererio indo ndokare kitha riri ni kirire otarikanya muhuko
akwira we na ciringi 300 hena ka box kana ciringi 300 kagwetereire oguo 200 ma 50 na bonus itarathira star 466 hash cagura gathanduku kamwe ukorwo wi mbeca-ini. Njira ndukandiga ndunduire ngwetereire wigagira kisi ciakwa ciothe wendwa njira andukandiga wendwa njiga gwitu gwikirumi ati arume matiriraga ndarira tonini twagukuonia ati mwendwa anigwendete. It's alright, it's alright. Say ya. Mwendwa tiga kumakio ni miaka mugunda mukuru ri umatho nyumba njega mana muthingi na itu mwendwa ni wa ihiga ni wa ihiga mwendwa mĩario mĩingĩ ya gĩcagi kana tũmaingĩ mamenane menya rĩrĩa tũtarĩ nawe ngoro citũ ikoragwo hamwe. Sweetie, sweetie, ũka hakuhĩ itagwo kondi kagwethi wendo waku nĩ ũnjigaine itagwendwa andi kagwethi. Yeah. Say ya. Murata tiga kwehumithio kindoraga na maitho macamo kirutaga githithi kia wega amurata tiga kwihumithia amurata tiga kwihumithia. Yeah. Siku iria waneka ũgĩthiĩ gĩtiga wanjambia ũkiuga atĩ niĩ ndĩ thata nĩnjũĩ kanĩ ngagĩa ciana mũrata tiga kũgirĩka tondũ waku rĩu nĩ mũtongu tondũ waku mama rĩu nĩ mũtongu. Yeah. Miaka igana tuikarĩte kuma ndakũhikia kaĩ ũĩ nĩ mwana nĩ ngwacĩ niĩ nyenjere na ndigatuĩkĩrie we nĩ ũĩ no ndekinyagĩra na mũrata ũkĩka ruo na mũrata ũkĩka ruo. Say ya.
ndwĩte baba na kĩoyo nĩwe ndwĩte maitũ nawe Sara ũgatua aciari aku kana ningĩ Ngai ndĩgathiĩ thĩ kana ningĩ Ngai ndĩgathiĩ thĩ. Mũrata cothereria harĩa wanairia nĩ ndaro iria ciaku orere nabone njinĩte na mĩaroe kairiga rũgiri mũrata kĩra mwengũrũere niĩ ndikae gũgũthũkia rangi niĩ ndikae gũgũthũkia rangi. Yeah. Ria. Say ya. Babore rathimo yumete ngugu kathanduka kebanga ngone thakame oya mutongoria kebanga ngone thakame oya mutongoria akini kuri undu ambithaga muhurira thi mutikarimi rona muhurira ndocaga gikunye thiga ngirikiria gikunye thiga ngirikiria. Ngevanga ngesindia tondo gociara tikumia uciari ndumenya nĩ nuthu ya gĩkuũ uciari ndumenya nĩ nuthu ya gĩkuũ mwana tikwe mũrĩo ngwĩrage tiga nĩ mũbango wa Ngai ũngĩkegwa kamakiuga maku agĩthiĩ tũciarage maku agĩthiĩ tũciarage. Kamata. Akiona Stacy ule mathaa matwikania. Maka. Ore matigio katha inya thaa kenda. Turi anogu Kana magoka rucio. Ana rucio mari ogoko. John turirikania kuria urathi kuina na ihenya umuthi. Umuthi twacemania kuria Marũrũi. Mukawa-inĩ wĩtagwo The Wolves. Yeah. Tumani kuture dasi. Kabisa. Ini. Namba ya thimũ? Namba ya thimũ yakwa no ĩrĩa ya 0713 15 17 15. 0713 15 17 15. Kabisa. Thank you. Wena urathi kuina ku? Tiko ina no nginya thie ku John Araina umuthi ku Marũrũi. Tugakĩigwe mũgithi wa John. Mina ndaima handira thie mazoezi ma kwaya. John imana badi yake matugeithie na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Ate mazoezi ma kwaya. Haya ni mũthikĩria kameme kayo ka mũingĩ njĩtagwo Thuomari na ndĩko singer youngsters band. Thuomari. Eni. Kabisa, asante. Mũndũ wa kĩnanda na ihenya. Yes, njĩtagwo Jonathan pianist. Ndageithia mũthikĩria wa kameme. No heane namba 0717 366 217. Asante. Mũndũ wa Marefe. Kwanja nĩguo akenetie John C. Gĩtaũ wa Ndarama. Gĩtaũ wa Ndarama. Twakena mũno gũka gũkũ. Asante. Ũndũ ũgwĩtwo Stacy. Atĩ ũrathi kũina kũ? Niĩ ndĩrathiĩ ndathiĩ kũina rĩrĩ na gũkũ ũguo mwena Paul wa Jane. Na oria na kamwana ndona he handũ araina kũu nĩkuo ngũthiĩ. Asante mũthikĩria kameme kayo ka mũingĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ na gũtwarana hamwe na ithuĩ o kuma rĩrĩa cihandire thaa 4 na rĩu cirorete kwĩhanda thaa 8. Mũndũ gwĩtwo Gathuki Mũndũ ndĩramuona haha meharĩirie mũno gũka kũraga ngirathi
tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai atũhotithia na Ngai akũrathime. Plotika bonanza na username. Rewe haha na